Nĩ ndũmĩrĩri maikĩtie mwena wa Gathara Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya mathiko ma John Kariuki Kĩmani ũrĩa ũkoretwo agĩteithĩrĩria ciana iria ciũrũraga mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, makiuga aingĩ ao na thutha wa gũkinyia mĩaka 18 matirĩ na ibandĩ kuona rĩrĩa metio ibandĩ cia aciari ao na mbeca cia kũrĩhĩra kĩbandĩ kĩu matikoragwo na wa gwĩka o tiga gũtiganĩria ũndũ ũcio. Oroho nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ mahũthĩro ma kĩgĩna gĩa kũrũmbũiya bamĩrĩ iria ũikaro wao nĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara mataũni-inĩ nĩmathũrimwo kuona ona thengia ya kĩgĩna kĩu gũkorwo ho kahinda karaya umithio wakĩo ndũkoretwo ũkĩonekana. Thirikari ndĩtũteithagia tũ gũtirĩ ũndũ wothe tuonaga ũteithio, tũtionaga ona kana nĩ msaada wa irio woka tũtionaga, kũhinyĩrĩrio ona tũngĩoywo tũrĩ atumia na anake a street twandĩkwo tũtionaga nginya mbeca icio. Ũrĩa tũikarĩte gũkũ street-inĩ tũtirona baida yake kana kĩhoto gĩake kana kĩndũ kĩrĩa mũtũreheire gũkũ thĩ, tondũ inyuĩ mwĩ igũrũ ithuĩ twĩ gũkũ thĩ. Thaa ici twĩ macakaya ma kiki, mũndũ ũyũ nĩ atũnyitĩte guoko mũno kuma tene, ta thaa ici thirikari ngũmũria mwĩ kũ? Thirikari ningĩ nĩ yũrĩtio gũteanĩria itanya rĩa kũnina mĩciĩ ya ciana gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032 na ithenya-inĩ rĩu ĩgĩe na mũtaratara wa kũnyitanĩra na makanitha o hamwe na andũ kĩũmbe arĩa marĩteithagia ciana na arĩa matehotete nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na mathĩna ma ciana icio kuona nyingĩ no citeithĩrĩrio kwanjĩrĩria biacara ona gũkũria taranda iria marĩ nacio. Nĩwe haiga nĩ ũkũhinga children's home. Ciana ici nĩ kũingĩha iraingĩha. Juzi maramomorire slums. Ciana ici iratuĩka times two ya namba ĩrĩa twĩnayo. Base ĩmwe tũgĩbindia andũ 200, thaa ici tũrabindia andũ 600 harĩ base ĩmwe. Is that okay? Ona thirikari ĩkareka mathabu mao atĩa? Twaka mekaga mathabu ma maheni. Ũrakĩhinga center ciana icio ithiĩ kũ? Tũmacokie kũrĩa makomaga bara? Tigai ihenya rĩa kũhinga center. Sasa ukiona ID unaweza patwa, unaweza itiwa hata mahali kazi na uende ufanye. Sasa kazi mingi ni ID. Kuna vile utaenda kuandikwa pale na hujaichukua ID. Hapo utabebwa tu kama mkola. But wengi wao wanatuona kama sisi ni watu hatufai. But sisi tunafaa. Si binadamu kama hao. Kwa hivyo inafaa tushikilie mkono. Ribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.